he undu tuona ikigirirwo kuria Mount Kenya hari undu ingioka icenjie giuteti na andu angi ngona makiuga gicigo kia Mount Kenya ni gikoragwo kina gikiritu muno ku understand maundu makio ma uteti ndegwa makiuga very complex. Wambere njuge muotu kucokageri hore wokera uyu ne uga ati indo kuri indo ciagiririo kwendio bengi cia igwete na ki na maundu macio mothe ndarigwo atwikire mwaririria wa andu amwe atia tondu nginya chairman wa Equity ari kuo mucemanio uria twari na baba na agikorwo kuri andu mekirwo maundu maria moru muno ni maria mekirwo mwaka wa 2007 2008 na ni wega muno tutikariganagirwo onokorwo ni tuohaneire tutikanariganirwo ati kuri andu makuire na makuire ni gukorwo mundu ni mugikuyu na akuire ni gukorwo ni aikia kura kana ni eciririo ni aikia kura na njira iria iterigiriirwo ni andu acio mamoragire andu makioragirwo kanitha andu tikanariganirwo kiamba kuria kia kundu gwitwo Eldoret andu ni moragirwo andu kuririkana tondu ni ndanaona testimony na tukaheana testimony andu mari kanitha tondu andu meciragia kundu kuria mundu atangiuka gukuragira ni kanitha magithi kanitha na ni wega dikwenda tucoke hau kanini tondu dikwenda tucoke hau tondu riri twacoka hori ni gacucha reke ngwire thina uria twina guo muru muno ni kuhingaga kironda no kironda no kirethe gia kuria thiini tondu ithue ni twariganirwo ithue ni twendaga kuriganirwo wega cudi ni wendaga kuriganirwo kangata ni endaga kuriganirwo kanini ni endaga kuriganirwo no kuri andu aria mahutirio no horo wa nduri we mwiciragia ati uhoro ucio ni wa tene no tu wa tene kuri ori it is flesh ko tugi atiriri ni wega tuikare tukiririkanaga kuri maundu mekirwo in 2007 2008 mari maritu muno na ndireciria angikorwo ni twahotire kuohera na niho point yo ngoda gukwira angikorwo ni twetikirire kuohera maundu macio mekirwo na tukinyitana 2012 ri ucio niguo undu uria wari muritu muno hari mugikuyu ni undu uri kungikorwo uri muritu kuohera angikorwo ucio ni twahotire kuohera ni uyu wa gutuga ati indo itikagurwo na faina no cia kigurirwo koguo angikorwo ni tuoheirie uguo ono uyu wa gukorwo ati reri ni ya munyirwo kana ucio ni undu muhuthu muno wa kuohera koguo njuge in their own admission aya statistic no ni mundu wa gwika statistics ni akira goro uguo ageka mathabu akauga ati na kaigira kiruo ona ndena magacuri uyu no reka ke statistics kiugia gwake opinion poll auge opinion poll ya gwake riu ya mwira mwena wa baba niguo uracida aigirire eke ki opinion poll wathi in their own admission marauga ati mwena wao uri gatagate ga andu 65 hari igana rimwe na 68 hari igana rimwe no uhoro uyu wa kumakania ni atiriri tikwambata marambata ni kuharuruka maraharuruka tondu maraumire igana rimwe tondu no aiki maragituraga magithiururukaga maraumire igana rimwe Ruto rating yake ni kuharuruka iraharuruka kuma igana riu iri 60 hari wiki cigana igiri ndina magugikinya muico wa mweri uyu na riria hagakorwo riu baba nake atangathe tondu baba ndare aratangatha ni ararugama no gwiciriria tureciria ni ndagikorwo githiururuka gikorwo na kire araugire ni azimio ni practice yareka araugire ni akwanirira ndina twaikara na twahe andu aitu kanya gakumuthikiriria uria arathie na ni ngwenda kangata uke wehithanitie na uke ngari-ini yakwa muthenya umwe ngukue uthikiririe baba maundu macio mothe uraria urauga ati matirario ri uhoro wa youth uhoro wa economy itu uhoro wa maundu macio mothe ukamaigua hau in fact BBI iria document baba na president matindikaga niwe ranyitete maundu ma mugikuyu mothe tondu gacuri ithwe kura itu na hinya witu uthiraga twaikia kura ya president hinya witu uthiragira hau bunge mutikoragwo kindu gacuri andu a North Eastern naga ukakata nioi andu a North Eastern parliamentary group yao nene neria bunge ingi gukira bunge itu no atara kura cia president mena kura gachuje kanini muno gakura cia president ukiringithania kura citu tondu niguo kirwo kindu getagwo gerrymandering na gerrymandering iyo niyo turendaga gukiua na kindu getagwo BBI ithwe turenda maundu meri gacuri mundu urenda guka kwaria na muiretu uyu witu wa kirima muiretu gathirangeri o maundu meritu tuonie na ciiko ati ni urendete kana ni wenda kurugama na ithwe na maundu meri fair representation tukorwo twina abunge aitu akuigana kuringana na kura citu na wakeri indo citu nacio ikorwo iria iroka gwitu
iraringana na uingi witu o maundu macio meri no ndugoke gutwira na kanua tondu kwirirwo tikunengerwo turenda turore atiriri riria formula iria kangata riria ri whip na tumuhete ginya ngari ya GK ri riria ri whip kuria agicoka akihura kona ri ni atindikaga muswada kuria Senate yetagwo formula kada basis ya uria indo ingigeria kugayanio wegega tondu Gachuri kwanyu county ya Kiambu ri mbeca iria icukaga kwanyu Kiambu kungirwo ni gayano njithe mugayanirio ri Gachuri ngirikia ri we ungithi na 3,000 na magana maigana matano no ni kuri counties guku ati mbeca cia ingigirirwo metha-ini kuri andu mangithi na ciringi 23,000 hau ni otugaga atiriri kai tutangirehe formula iria igukorwo ati atirisi mundu wathi na wa iguru ri matitiganite na thi na iguru koguo angikorwo we andu aku matiatunyitiriire hingo yo ri tiga gutugia angikorwo hingo ya BBI ngirikia neno angikorwo BBI iria iraturehagira evenness nigetha na tugika korwo turi na gite gia president tondu ndirona turi na gite gia president kuringana na uria maundu maikarite ri ithwe indo citu no irekaga ate angikorwo ndunarugama na ithwe na BBI ri kindly tiga utugia atiriri dinamenya kuria mweshimo kanini aruta statistics yate ratings iri usikinyete 68% kuria mwena wanyu ri wagiute ni mureka mathafu ukona mwariha mwiha na muroreteha ni tureka na umane ati ithu ni kuongerera turongerera andu ngwiciria nduiguite mundu no mwe udifectete mwena witu agathi kurio in fact ni andu marauma mwena wao moka mwena witu wa iguru ri governor mugima ri ndagimira mwena wao aroka mwena witu members of parliament ore wara ikipia town aumira mwena wao aroka mwena witu ya okonita kuria tobiko na kuni gwa Gikuyu guku mwena wa Kajiado na no kimenya ucio ni sister ya DPP ari mwena CS ule wake DPP tene ndakiumia mwena aroka mwena witu so in fact we virona ni aroka mwena witu ti mwena wao anyway na Kenya pe juge maheni maria mahenanio ni my friend ya wabere aje aria uhoro wa ucio 2007 Ruto ndari thini wa ballot na hau niho ona twitikagira Raila tondu Raila ri agoka aturirikane maundu macio ma 2007 by then kengura mugikugaga atiriri igego rithekagia itimu thaa ici Raila uguo arathekia kanini agathekia Peter Kennedy ni gututhimira atuthimeire agoka arurumukie maundu macio tondu niwe turaga na grievance niwe turaga ati ni yito ithurano akuitha tu so aingira ri thaa ici ni amakenia ageka handshake na President Uhuru Kenyatta kwariria maundu mau mali ona 2007 kegwire akwa agetha ogacira gakoya giti kiu muthenya ucio maundu macio ndari ariganirwo tondu atira akiuga ndo ni muragagwo ni thirikari ya Mugikuyu na mathina maingi amathekia thaa ici ni kiikarire aguture na grievances icio anyway neke tucoke horo wa formula oguo agweta ni mani ndari chief whip na juge BBI article 203 ira proposal kwa amendo thini wa katiba gutiri handu irokaga na undu ucio mathi makihenagia andu wa one man one shilling one vote gutiri handu irokanagirwo naguo gitumi ni giki formula ino ndatindikaga nima iri ya tene yari ndiari njaga yari oppressive kwi Mugikuyu tondu yokite na parameters ithano cia kugaya mbeca uhoro wigie size ya county uhoro wigie population ya uhoro wigie ya fiscal responsibility maundu ngurani ino twetaga uingi wa andu kana population ikaheo weight nini are mari leadership ya senate mbere makia gutindika formula iyo ndaheo position iyo ngihota gutindika na omane ati thaici formula ria eho ni ratithie Mugikuyu kundu ta Murang'a turagire to lose $150,000,000 after kuhitukia formula ino turahota ku increase mbeca cia Murang'a ciroka $890 million Kiambu maroni an extra almost 3 billion koguo ri one man one shilling ni yahitukire tene BBI ndingiramирehire ni marehete sweeteners ingi thini wa BBI makauga ati ni marehe World Development Fund iyo yari again idea yakwa enda twarite Senate ikihituka yathi National Assembly akanini tondu nio matongoragia National Assembly na mundu gwitwo Kimunya tondu nio matongorie National Assembly makia kumitindika igikua koguo ndukwenda BBI kuhitukia World Development Fund bill iri gutwara mbeca kuria wardini ikwenda o akanini na mundu gwitwo Kimunya
mathi muthenya umwe one afternoon mariũkie watho wakwa nehĩtũke na andũ aitũ mateithĩke okorwo nĩ kuongerera mbeca thĩinĩ wa counties tondũ maproposaga kuongerera kuma 15% to 35% na nĩ wega ndũkũnid BBI gwĩka ũguo tondũ katiba yarĩtie kĩndũ kĩrĩa twĩtaga a floor nona article 201 nginya kĩndũ 204 yarĩtie about a floor nini mbeca iria cingĩtũmwo thĩinĩ wa county 15% meaning thirikari na by the way kwa Jose nĩ wĩra wa kanini nĩ chairman wa budget na kaũndũ gothe kĩgiĩ maũndũ ma mbeca nĩwe ũhĩtũkagia agire aroke Tuesday ti mũthenya ũngĩ Tuesday a propose kwa amend watho twĩtaga na gĩthũngũ Division of Revenue Act auge nĩ ongerera mbeca kuma 15% to 35% ndũkũnid BBI gwĩka ũguo please kanini roka mũthenya wa Tuesday okorwo nĩ ũhoro wa ma wendete gũteithia andũ BBI ndirarĩ ũndũ ũngĩ ĩrarĩ maũndũ merĩ kuongerera mũrigo he mũndũ wa central ithuĩ nĩ tũrehaga igoti rĩrĩa ringĩ ithuĩ tũrehaga VAT ithuĩ tũrehaga income tax tondũ ithuĩ twĩna andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga formal employment na twĩna formal businesses marendaga kuongerera itĩ thĩinĩ wa mbunge kana ku expand parliament ĩyo ĩngĩramaanicire tuongerere mũrigo he mũrĩhi wa igoti marendaga aya mũcoro wa mongere itĩ cia atongoria ma expand positions no tondũ nĩ andũ makĩrĩ ona kaũgĩ-rĩ magĩũka na indo iria twĩtaga sweeteners cia kwenda kũhenia mũkenya no icio sweeteners icio menacio ndakwĩra matikũnid even a single day gũthiĩ mahĩtũkĩrie katiba o nĩ ahĩtũkie mũthenya wa Tuesday ndigwĩte ndĩrathiĩ mbũrĩki nĩkĩo ndoka mwana waku tondũ ndathikĩrĩria nĩ ndĩraigua ciĩranĩro kuma bande ngũrani ngaigua mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga atuĩka president nĩ akahe o constituency milioni 100 cia gũteithia andũ arĩa mahũraga biacara mashinani ndaigua baba mũthenya ũngĩ nake arauga nĩ akahe o family ngiri ithathatũ arĩa matagakorwo na wĩra nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra ciĩranĩro nyingĩ gaka nĩ kahinda ga ciĩranĩro baba no tũmwĩtĩkie tondũ ndagĩkoretwo thirikari-inĩ at least no mwĩtĩkie tondũ ndakoretwo thirikari-inĩ William Ruto, the deputy president, akoretwo thirikari nginya no mũthĩ ũyũ arĩ thirikari-inĩ. In fact, arĩ gũthiĩ rĩrĩa kũrĩ convenient kũrĩ we. Nĩ arũgamaga akauga nĩ tũraka Jio College, nĩ twakĩte reri, nĩ twĩkĩrĩte thitima. No gwakinya kũũrio kĩũria gĩa thirikari rĩrĩa kaũndũ gatekĩkĩte, akauga thirikari ya Uhuru nĩ ĩgwĩte na nĩ yagĩte gwĩka maũndũ. Koguo nĩ ũhinga mũnene mũno, ũhinga itarĩ ndona. Tondũ angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie na kĩndũ, mũndũ nĩ kuma umaga. Ũngĩkorwo nĩ ũrona for sure thirikari ĩno ndwĩtĩkĩtie nayo ũbatĩre kuma. In fact, ona ndĩrenda kũmũ-challenge tondũ ndirĩkĩte kinya kumuona wabici yake kũrĩa annex niyo ndikane arutaga wĩra. Na nĩ very hypocritical gũkorwo ma nĩ ũraruta nĩ ũrarĩhwo mũcara mũico wa mweri ma nĩ ũrathiĩ ũkagĩra mũcara na worio wĩra ũrĩa ũraruta gũtirĩ tiga kũrehe delegations. Anyway, how tiyo tuma. Njuge karĩ ngwace ya mwana wene no ehoragia mwaki niki kiratuma riria ithuĩ turauga nĩ tũrabatara constituencies ciganaine na ũingĩ witũ rĩ higo no kũratuĩka mbunge nĩ kũneneha o riria mũgĩkũyũ gwatuĩka nĩ akũnengerwo constituencies iria ciganĩte na ũigana wa population yake gũgatuĩka mũrigo na mũkanĩrĩra mũno nginya kang'ata akarũgama bonnet igũrũ ya ngari akanĩrĩra akauga Wanjikũ nĩ ũrongererwo mũrigo koguo mũrigo ũrongererwo o riria mũgĩkũyũ aratuĩka nĩ agũteithĩka wa kerĩ kuongerera mbeca harĩ formula ĩtarĩ njega nĩ wĩra wa andũ tondũ kwĩragwo garbage in garbage out angĩkorwo formula kuma ya mbere ti njega rĩ ona tũngĩthiĩ 35% ĩkũmini mũndũ ũrĩa ũraheo mbeca nyingĩ rĩ agũthiĩ na mbere ahũrĩtwo maita na igũrũ na kũrĩa na nĩho tũraugaga twambe tũthondeke formula ĩno nĩgetha ona tũkĩongerera ĩno ĩthiĩ 35% gũtuĩke gĩcunjĩ kĩrĩa ithuĩ kĩbataire gũkorwo gĩũka gwitũ. It is a rightful hours na nĩ gĩũka gwitũ aya marauga atĩ you know casually ti wĩra casual na he knows kang'ata nĩ oĩ atĩ formula ĩno nginya ona ĩno tũrĩ nayo is not fair to us. Kang'ata no nyende ũrore TV wĩre Agĩkũyũ atĩ formula ĩno ĩrĩa twĩ nayo ĩtũteithĩtie mũno tondũ macio nĩ maheni Kang'ata. Formula ĩrĩa ithuĩ tũrathondekaga ya BBI yugĩte atĩrĩrĩ na ngũririkanie atĩ ũrĩa wĩna mbeca cia thĩ rĩ gĩtigithũkanie gĩake na ũrĩa wĩna mbeca cia igũrũ rĩ gĩtigũkorwo kĩrĩ makĩria ma maita maigana matatũ. Rĩu nĩ ũraigua na ndakwĩra
ati mundu wa Kiambu ena 3,000 na mundu wa kundu kungi ena 23,000 gacuri mathabu mana ihenya no uyu ni mundu wa statistics macio ni maita maigana Mugwanja. ni maita mugwanja koguo ni kuonania hari andu marayo na nikio ona ginya basari ikiheanwo na ni tuonaga ginya mitandao-ini ukona governor ni anirira basari ati andu ake maraheo ti basari ni scholarship urakora mundu araheo scholarship ya 100,000 mwana umwe riria ithio gwitu ni kieni ndicigayanetie yukaga 3,500 ithiete muno tondu ni andu acio ni andu 13,000 mara apply koguo njuge atiriri andu amena uhinga kangata na timu yake na deputy president mena uhinga na hari kindu matuhithiire marenda tu gutuhingisha gutwira ati ni marenda guturorera maundu maitu ati mbeca ni igokera ciikirwo cianake angikorwo ni etikitie githeta tindaga gicokera kauga ati ni deputy president wa bururi gutiri hiko tacokagira mucemanio-ini ati niwe deputy president wa bururi angikorwo ni wetikitie niwe deputy president wa bururi ri ndugiuke tondu kiri thirikari-ini ri ndugiuke urehe ndeto icio kuri kamiti yakwa uge ni urenda tuongerere milioni 100 cia each constituency na uhoro ucio ni gukorwo ugikeka angikorwo wina manade to ireka ate urauga ugo gauga ati kwina maheni maingi muno na niho ndakwira ithuĩ turarora mundu uria history consistently ngirikia gacuri mundu ni akagirwo na materia atuite ungirora 2002 ona ndigutinda ngithie na kwa wiyathi na kim ungirora in 2002 riria kwena nduma nene muno tukienda kwegeria wathani watugiite muno wakanu Raila Amolo Odinga ni aumire Uhuru Park agikira na maguru agithie no aumire Serena agikira na maguru agithie Uhuru Park akiuga Kibaki tosha na mwari ucio tu ogwo Kibaki agituika president wa bururi uyu ucio ni thiri na angikorwo mundu ni kuri maundu akubatara kurorwo history yake ni mundu aroreke ginya riria ari minister wa kuria nengeretwo ri ni maundu mariku mekikire riria ari kuo koguo ni ngakiuga in short andu ni marekwo ngano na thawani irekwo ikuranire aya maraugaga ati itikakuranire ciao no thawani ni thawani yao marendaga gukura nithu turaugire ngano na thawani ikuranire riure ndaigua wiga kaundu gatosha na ni ndenda kuga wini tosha auga tuthie break ithu acio twathie break tucoke tukihae kanata hika nairo kwa